Kũringana na Karũngo wa Thang'wa, nĩ thoni kuona ngavana Wamatangi akoretwo mũhari wa mbere kũgathĩrĩria mũrutĩre wake wa wĩra, ĩndĩ aikari a Kiambu makoretwo matarĩ na arigitani kwa ihinda rĩa mĩeri 2 a kũmatungatĩra. Marigitari maya nĩ manegenete mũno, mathiĩte nginya igoti-inĩ. County government nĩ ĩrakorwo ĩkĩrega kũrũmĩrĩra watho wa igoti wa kũmacokia wĩra na wa kuga marĩhwo kĩrĩa gĩkĩao. Nĩ marakorwo makĩhũrwo transfer, woneka ta ũraria mũno, ũmũthĩ ũkaima igegania, ũgatwarwo Kabete, ũkaima ningĩ Kabete, ũgacokio Thĩka, ũkaima Thĩka, ũgatwarwo Rari. Ũguo nĩ kuga ona ndagĩtarĩ ũyũ ndangĩhota kũrũmĩrĩra mũrwaru wake wega, tondũ ũmũthĩ gũkũ rũciũ kũrĩa. Ingĩũria governor na thirikari yake na waziri wake wa health, tigai gũthaka siasa na mĩoyo ya andũ. Oho Karũngo nĩ anyũrũrĩtie kĩyo gĩa thirikari ya Kiambu harĩ ũngania wa magoti kũrĩa nĩyo ĩtongoretie guothe bũrũri-inĩ, ĩndĩ gwakinya nĩ gũtungatĩra mũingĩ ũrĩa ũrarĩha magoti macio, Wamatangi nĩwe ũrigĩtie. Warega gũcicokia o kuo nĩkĩ? Nĩgetha ũkũrie infrastructure thibitarĩ, marigitari marĩho ũrĩa kwagĩrĩire, ndawa cionekane, na aruti a wĩra a mathibitarĩ makorwo makĩheo kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ dignity. Tondũ mũgomo ũyũ wa marigitari nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ makue, nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mage ũrigitani, na nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ mathiĩ mathibitarĩ mangĩ. Ũguo nĩ kuga ona kaunti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũte kĩgĩna, tondũ gũtikĩrĩ kĩndũ kĩrakĩũnganio thĩinĩ wa mathibitarĩ. Seneta ũcio augĩte rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwa bata makĩria, na ũguo gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe ngavana angĩrũgamia gĩa gũtũma athiĩ na mbere na kũherithia mũingĩ wa Kiambu na gũthararia rũhonge rwa bata. Ona wĩta mũciari nĩ wagĩrĩirwo wambe ũrũgamie maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ andũ aya ũrahe ngũrwe, andũ aya ũrahe ngũkũ no mokaga thibitarĩ-inĩ ici. Koguo mangĩũka makore gũtarĩ marigitari, ona ũguo ũreka hihi ndũngĩkorwo ũkĩmateithia. Koguo niĩ ndakũria thĩinĩ wa kahinda ga thikũ 7 ũkorwo mũikara thĩ na arigitani aya, mũiguane, ũmathikĩrĩrie, nĩgetha mahote kũruta wĩra wao na nĩgetha mahote gũcoka wĩra, nĩgetha mathibitarĩ ma Kiambu marĩa tũrehete mbeca nyingĩ mũno nĩgetha mathondekwo mathiĩ na mbere na kũrigita aikari a Kiambu. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.